Nyambe hea ne disclaimer. Ndeto ne nyingi muno ciaragio wake mutho. Mhm. Nyite wega uguo. Sawa. Ndeto ne nyingi muno ciaragio. No ithu tutinoka kuruguria ironda iria cia tene. Ithu tuoka gwethera aciaria ya kihonia. Matuko mao mao kuru wao maitu. Tukwenda uikare maisha mega. Tutinoka gukuririkania mwanake waku. Tuoka gukuririkania ati ni hari anake matigirwo ni mwanake waku. Mamwendete aingi aitu no kona tutiamui no to ni tuiguaga uini wake na tugacoka undu wake ri turi aini no twenderu cio aciari aitu matikano ne thina generation iri igakorwo kuo na nikio umuthe tuoka oguo maitu ngwenda gukwira ndukamake tukite gukugiria maithori. Na andu aria ambere maramba kunyitirira mutumio uyu. Tutana ba kuheana rugano rwake orona hanini ni ithwe tukire. Ikana ine atia. Ithwe ni ithwe tukoko turi andu ambere gutumakiria ithwe twinakio. O mundu o mundu to rutira andu tugwicokaniririe. Tucokaniririe oro haha. Twambe twirane ithwe othe. Nigetha nake muheshimua. Aciari murega. Mutikugeithika, ni mwageithika. Ni mwoya aciari aya? No mwenda tumateithie? Fio? Ni mukwenda tumateithie? Na tumethere handu? Kiu nikio gia tumatuke. Ithuĩ tuoka tumethere handu marĩtaga hao. Ona akorwo tugwaka kanyumba ka mabati. Tumenyage matirĩhoyaga toro. Ni marĩkoragwo he handu hao. Handu marĩhingũraga mũrango na makauga gũkũ nĩ gwitũ. Na ithuĩ tuhaha mweshimua. Ndarora gathimu ga baba abatake he ugetaga kababe eh ni ugetaga wega aka ari kaguava aka ginya spare cia koni ciendagio kuria kwa dama mobile spares ogo rugathake ni koru ri ni kagia mundu gaka no aiwa ginya mundu ni arauga ni kagiaga mundu meririe mangoro citu mwecimua gathe ni tuone muthenya wa rucio tondu rugano ni turuwi na ni turuonete nenda ini nyingi ona matatwirite ati ni twamenya ati aciari aya ni megwetherwo oka mugunda oguku tukagure twake kanyumba tuke tukahingure aciari a maikarage kwao amweshimu ana nginya ujethere na mbere gwikira haha ona nginya njikire namba abanjikire yaku iri ngita huthikaga muno. Eh, sa ni kamiro yita na bene kuwethera. Eh ni tondu gaka ri ni gegututanga. Akorwo ti uguo, mundu umwe arute line yake. Na rugire no line ino ni ria nene. Tuharukie gathimuine kamwe. Ondu gaka gatingiruta wira uria turenda kuruta waini wa umuthi. Ni ko ruvio? Kama ke baba. Uya lagi ayi mune lewe. Uyu ragiaga? Kogu ndenda macokanirire matuhe namba ya thimu. Eria tugutumira uteithio witu na ithuo othe tumenye ati nituranyitirira aciari aya ndaigua umuthi megukite kuhoya uraro guku nitukuhitukite tuigua marararaga na guku rugongo ninge moka guku na tugwitikia ngai ati uyu niguo muthenya wao wa muisho ukuhurwo ni andu utarona we Rogi andu mekirite ngari maguta na cukari rauma mana uke kumathenia haha nienda kwirwo asante sana ndia tugeithio ni nyina wa George na agitwire rugano rwake oro hanini maitu kwerwo atia asagutina uri ita tutu ni tuingi ni geithia andu aya ni marakuigua ndamugeithia inyuothe na murakeigua ni ni nyina wa George wa Wanjaro Wanjaro ti ungi ni uyu George wa Wanjaro Wanjaro ni uyu Wanjaro ni uyu na ni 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 nyina wa Ithira no ngitagwo nani si wa Ithira na riu ni gikeno giakwa ni uguo mukite na kuigua ni mukunyitirira ni undu wa haria giererekete ndaigua mukundirira
ni ngikenete ni undu woguo tondu gathe wa jeri ona ya twiraga ira ati ni mugoka na turake amukiroro woguo maitu muturire ukoretwa uhana atia ni ngwenda andu makumenye hanini kuma oro hari akiambiriria mamenye uri ukoretwa ugiikara hari andu maraigwa ndeto na ithwe ati nduri na handu ha guikara makariguo turauga atia no ni nguonaga korwo wetikira utuhe rugano ru wega baba inamuka hanini tigana gathimu arika babi nika babi tigana ko ututaririe wega rugano rwaku reke ke andu aya makumenye matigagicire ni mutumia tuthire tuoya na kou twamwira auge ni we nyina wa George na ni ndake mera nini ni nyina wa George no ni gukiga ati muturira wakwa ri ni njuge uthukite kuma ciana ciakwa ciakua ciana ciaku ciaku waina ciana cigana maitu ndari na ciana inya cia imwana ciana inya cia imwana right na riu ni andu agima makinjurire toro matiake ciana cia ngenge na riu kuma hindi wa mbere etagwo atia maitu pole ni gukuririkania wa mbere etagwo George wa maina Wanjaro George ucio niwe George Wanjaro no etagwo Steven George maina Wanjaro Wanjaro good wa keri nake etagwo Peterson Mwangi Peterson Mwangi wa gatatu Francis Duo Francis Duo wa kana Edward Irungu Edward Irungu na othe gutiri uriho wari na ciana inya cianake ndwari na muiretu aca nigwenda we uratwirorera uigwe rugano ruru rwa kieha rwa muciari warathimitwo na ciana inya ni ngai andu nimwe ni maragia ndeto iria moi na iria matoi no hindi ria ndeto cikwario ni mwene cio mundu ni aciguaga wega uyu ni muciari wari na ciana inya na umuthi ni uraigua akiuga ndari na mwana ona umwe tondu ciana ciake inya ciothe ni ihurukite na cihurukite na njira ikiriga muno na ni njira ya ruo utikwenda kwenjera muno kiria kirite ciana ciake othu maundu maria ekuhota gutwira ni agutwira na maria maitu atekuhota kwaria twitikire ndekumaria no ithwe na ngoro citu tukire tutigirire ni twateithia mutumia uyu nigetha muturire wake ucenjie mwanake waku wa mbere kuhuruka maitu ri etagwo George niguo no ahurukite mbere Peterson Peterson niki Peterson yekire kiongo murimo wa kuri one kiongo ya kumaka maitu ni utukira gukugiria maithori ni mwabanga namba nenda twikire namba ya thimu haha uyu ni mwanake wa George Wanjaro wake mutho ni aroneka uyu ni mwanake wake na ni urainire rwimbo tiganite ni ndirarugwe na ndironia ni urainire wega na uyu niwe tugutumira uteithio witu wothe nigetha tutigatume thimu-ini ya mundu ona umwe witu ndeto iria ciana tamba citambe rucio no mwanake uyu kiria giothe gigutumwo umuthi turatuma tutigirire ati kiria giatumwo thimu-ini ni twahota gwetha handu aciari aya mariikaraga abogeithia andu aya murega aritwo ni Jafitha Wanjaro wa George utare mukuigua aman upcoming artist ndina nyimbo ndenda kuruta na ruo ndutite na hena ingi ndenda kuruta koguo ndirabatara support yainyu na kwenda kwanyu wow abo tuhe namba iyo nigetha ndimikire haha nawe twagutheitha tondu ni namba yaku tugwikira hana niyo turenda nigetha tuteithie aciari aya ni andu mendete uyu nu ni guka wanyu uyu ni cucu wanyu witikire ureke tumateithie nawe wihokeke na kiria ugutumirwo ni sawa ehe namba 0704 na wongerera volume 580 299 299 maritwa Jeff Wanjaro George
Jefitha. Jaro. Oguo. Jaro. Jaro. George. George. Uweta kwa Jefitha. Jaro. Wa George. Na nimu wanake wa... Nimu wanake wa George wa Jaro. Na nimu ikaraga na shiari ya. Kogwo kiri yagi othe o mothe gigutumo thimu ine yake na ni njui maundu mothe ni mekwagira tutana ingira kiri kiarire anake acio ake mabitu na Peterson gweda gando ari othe tugukite ari othe tugukite ari othe tugukite ukaina haha ndimuoni tukwambiriria na inywe nigetha andu aya mamenye ni tukire na tukire gwika wega na omothe turekira wega barabara. We are to go get an almost you can have. Yeah, man. Asante. Napari. Napayadi Mone 0704 580 299. Na mwashimu niwe lao jire kuku kamu kutaka talikana ya neka umaga ati ya 0704 580 299. Haya, tadikira liya inyo mura uga toki ya kila nabaya shosho. Shosho na dhimu dali. Dali. Shosho dali dhimu oro na hanini. Na netoko moreti ya bere by the way. Na odo wakeli dhimu ya ora atomiro besha o mothi. No, no, otu horeri yore mwe. Dhimu ya natomiro besha umuthi. Ona kure ate ni ya mwana kiyoyo. Dhimu ya ego korona mweshimua. Thank you. Ekana itiguo? Yes. Ego korona mweshimua. Kogo mudu wadhe daka make. Todo kiri agi wadhe mogo toma. Mweshimua gandhe niwe ogo koro akemenya. Ateke uge wadhe geto metuo. Nige ya gota idhia na konyitirira maitu. Mutika makesi ya nasi ya gai. Gotiri odona umeogo dhoka. Todo muheshimuwe haha. Niwe ona atuetire goko. Nekata totigelele yate. Netuwa support motu miyoyo. Tika haikomaka. Tika haikomaka. Nadagoza hizo ono kiheana. Heana oke manya agotire kedo gea kuwa heana. Geke yate ya keule. Eka na itiguo. Kogu gwedaga timu eno tuoka nayo. Maratuma. Jee. Hena John Mwagi. Anekio ona raini ye keruo haha. Uyu wabele etako John Mwangi. John Mwangi. Karaiko Master. Oyo ne Karaiko Master. Mukuri no magai magai. Na unu yo tureta Karaiko Master. Okay, tio horo. Na eta ko waitha kawa jeni. Na ne atuhe 10,000. Mutiuge arathimo. Arathimo. Na mwake mahurira rohi. Wakeli. Eta ko Ifanson Joke. Oyo. Joke wa mut era ya mera ya mut. Joke eda ya motu. Mutu wetakwa te Farirad na kene atuhe giri 10 muti muhore rohe rwega Alice wa shera wa fera sorry ne atuhe shiringi giri 1 ucio hari ya Facebook muhore ikarohe kega kiri yothe ngikuoneka ha to.